Wabici-inĩ cia kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco taũni-inĩ ya Maragwa nĩkuo igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa ũtheru wa atumia thĩ yothe rĩtabanĩirio. Kĩũngano gĩa atumia arĩa marutaga wĩra ministry-inĩ ya maĩ na kambuni cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtongoretie mambũra maya, na Margaret Maina nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩũngano gĩkĩ. Ũhoro wa menstrual hygiene nĩ thianaga hamwe na ũtheru, kĩndũ twĩtaga sanitation, na nĩ tũ-affectagwo mũno rĩrĩa tũtarathomithio ũhoro mwega wa disposal, na tukenda andũ mambe meherie myth kĩrĩa gĩtũmaga menstrual hygiene, menstruation no tarĩ taboo. Koguo tũkate mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha to break the barrier na to break the taboo atĩ menstrual hygiene nĩ thĩna ũkoragwo na airĩtu tondũ wa maũndũ matiganĩte. Kũringana na Daniel Ng'ang'a, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwasco, ona arũme mena itemi rĩa kũnyita harĩ kũgacĩrithia ũtheru wa atumia ao na ciana cia tũirĩtu. Nĩ tũkwenderea na mũbango ũyũ nĩguo tũhote participate in the wash space. Tukorwo twĩ kambuni ya water na sanitation. Rĩu in the wash space no nginya tũgerie gũsupport atumia arĩa vulnerable na tũirĩtu tũrĩa tũtangĩhota afford ũtheru rĩrĩa mena kahinda ka mweri. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe airĩtu tauro cia ũtheru mathukuru-inĩ kũhĩtũkĩra wabici cia ambunge atumia a kaunti, rĩtana rĩa tauro ici kuongererwo nĩ rĩikĩtio. Thirikari ĩtĩkĩre tu kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩheaga our women reps nĩgetha to make sure tũtirĩ hĩndĩ tũkaga pads in our primary and secondary schools. Office ya Senator Veronica Maina nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka macukuru-inĩ na kũheana kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ mũingĩ wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mahinda maya kairĩtu gakoragwo na kahinda gake ka mweri. Ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũhota kũiga arutwo aingĩ macukuru-inĩ na wonanagia airĩtu na atumia mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.